gũikara hana wici ohe na andũ aingĩ atũra kena andũ aingĩ. Mathina maria tukoretwo na kĩonde ta wiki ithatũ thiru nĩ thitima na hatirĩ shortcut ũrĩa tũraiga nĩ thitima kwambĩrĩria kĩa mbere rĩa kerĩ thitima na ya gatatũ thitima. Ririkanai atĩ gũtarĩ thitima nginya ona thimũ ndũngĩhũra, gũtarĩ thitima ona gũtirĩ biacara ĩngĩthiĩ na mbere, gũtarĩ thitima kwĩna insecurity, andũ nĩ maranyongwo ũtukũ, andũ magatunywo thimũ, andũ magatunywo kila kitu, ciana itirahota gũthiĩ cukuru. Koguo hatirĩ kĩndũ tũrarĩrĩria, tũraiga nĩ thitima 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 na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo ona korwo no mfanyi biashara ĩrĩkũ angĩikara na client yake matarĩ na thitima kahinda kau gothe. Koguo andũ a power matwĩcirie, ũngĩtara kuma harĩa rũĩ-inĩ nginya haha rũgongo nĩ andũ makĩria ma andũ 2,000 matarĩ na thitima, na andũ acio othe nĩ gũthama marathama. Andũ a nyũmba ici megũthiĩ kũ? Tumekaa wiki 3 bila stima, tunaenda choo za nyumba, tunahitaji stima, kazi tunafunga saa 1. Tumeishi kulia stima. Watu wa Kenya Power walikuja wakakata hata yenye tulikuwa tunatumia, yenye walikata wakasema tugoje until further notice, kwani hatulipi ushuru.